Tukamugeithia muno rucini rwa umothe, karibuni sana thiini wa tabarira ya Kimuri. Tumutugo ni matanya maitu ati ni mukoretwo muri ega, weekend yanyu ni koretwo ihoreru na rucini rwanyu ni rwanjireirie o wega. Karibu ni njitagwo Michael Jenga. Jabawira, karibu sana. Kuhana ata kwega muno uthi ucio no wagwetekera muno ni uria Jesu na aria kure ri kuma riria twacokire tukiuga ithu tugutuma urata tu na Ngai. Jesu na aria kure mendugo muno tugicoka tukiuga atiriri Ngai atunengere arata ake matuike arata itu no thu ciake cikie kuraya na irio na ndai hĩndĩ ndai ruthandiro ni na Ngai ni unjehereirie thengio wathi ugika tiki ni utete wira mwega. Karibu, asanti. He mutu wanjirire ati you are very smart. No tugakinjuria no tondi kwenda conflict. Thank you muno. Ni uri okuo ni ndi okuo wega. Twathi na gwicokeria Ngai ngatho muno ni undu wa gukorwo hamwe na ithuĩ na twathi na mbere na kwira eroreri aitu na athikiriria ati ni ngatho nyingi muno inyue ni nyuo mututumaga tutuike na bemwe tumana Kamau ajira andu agikuyu maruma na Inoro TV. Very nice. Kwaga uguo na Inoro Radio. Very nice. Karibu ota mutugo twina athuri Sharothi Munyui. Yes. Karibu sana. Asante sana. Na ndirakuhoire muno kuna thiku ndirakuhoera Ngai akuririkane na kuhe wira uranyita ti wira uratinda ugitutariria niko wira wiaragia. Karibu sana. Amen to that. Na mwathani ndakĩrĩ gĩtĩ-inĩ ugite ũguo rĩ ni no njugire amina na njuge ndĩkĩrĩ mũkenu tũrĩ na Mike Kado Ken kũrĩa gwa Zack Kĩnuthia. We had a good time na Zack nĩ akĩnjĩra ndĩmũgeithie na ngeithie eroreria Kimuri na Inoro generally na ndĩkĩmwĩre congratulations by the way nĩguo ũmĩthiĩte na mbere mũhotanĩte na he njamba etinda ĩkĩnjĩra njuge muthie kuria na tutikederia ugo eta okuria wa Eldoret na ni amwendete muna ni akiona Kimuri na njuge gwitu rwaka ni kwega andu ni akenu jeshi ni ngenu na tukiri arathime hena kigo turugire turi eheria jeshi ni andu aido ni andu uncouth ni andu matari status amutageheria mugiki kuna mwana tukwaria horo wa jeshi ha tweherie ciugo icio ciothe wamwego ciro tamuru tutige ku brand andu aitu ciana citu akone criminal ni atuike ni criminal na ahuthirwo wa matho maria meho pinukuru na maria mangi makumupunish ta criminal tutige ku profile andu tondu ugithii uguo mungururi ucio ri kukuagwo mwega muru na maita maingĩ ona muru akoragwo ehereire gwakorwo ria mwega rura no weka atia no aria thina na we muciari ugakoragwo ni maundu no tari waigua koguo ni ndakena nani ciugo icio tungieheria ri tuge andu itu ni akenu ri kana makiri arakaru aria makirakarite hanini ri tucoke ru turi githie level yo gituge marakaritio niki na maikenetio niki no wega igitu na muthuri utagwo Miruru wa Weru na makarigite wa Third Way Alliance towe Third Way Alliance teria Dr. Okuru Aukot no ati we no mwikarigite wake. Karibu. Asante muno ni undu wa ri ni ngatho ni ku invite na ngaikara ha twarie tuteretange no kiama tikia mundu umwe kiama kingituika ni kia mundu umwe riu ri atiga gutuika kiama tuika ni nguya iheta kiama giki ni kia muingi undu ria giekire ni atiriri ni kwambiriria twambiriirie kiama no ni kia muingi kireka maundu ma guteithia muingi nigetha bururi uhote guthie na mbere na mundu wothe ahote guteithika kiu atikira tuika nikio kuhuthika kugaira arumeite na referendum no erere kiama gitu ri gitingihota horo ona gitingitikira kuingira hari undu wa kwanjia kugaira arumeite ithuĩ twambĩrĩirie ũhoro wa rĩrĩ wa punguza mizigo kĩndũ mwaka rĩu na nuthu mũthiru na muoroto witũ rĩ wothe rĩ nĩ gũteithia mũndũ ũrĩa wetagwo nĩ Moi wa Njiku mashinani ateithĩke atige kũigua we ta eheirwo ndona maendeleo harĩa rĩ ciana ciake itirĩ wĩra tũrenda acoke oneke mũndũ wa bata tondũ no ũthiaga kũrĩithia no arĩkia kuma kũrĩithia
okaga mbũri ciathiĩ ciatwarwo handũ ha gũkamĩrwo we eragwo amba ũikare harĩa ũguo kando twarĩkia rĩ twarĩkia nĩ ũgũka kũnyua iria rĩrĩa rĩgũtigara tũrenda ũhoro ũcio thire areherwo maendeleo nja yake ta ũguo he mũhano heanaga ũngĩrora ta wodi ta Karen na ha Muthaiga rĩ o mũndũ wothe ngĩti-inĩ yake herami na no bũrũri ũmwe tũrĩ no ũngĩthiĩ Kiambu tiguo ũngĩthiĩ Murang'a tiguo ũngĩthiĩ Mandera tiguo ũngĩthiĩ Bondo tiguo no nginya bũrũri ũyũ wanjie kũrorwo atĩrĩrĩ andũ othe nĩ marutaga wĩra bũrũri ũyũ na nĩo maũkinyĩtie harĩa ũrĩ tondũ mũingĩ ũtarĩ ho rĩ andũ arĩa marĩmaga macani andũ arĩa marĩmaga kahũa andũ arĩa marĩmaga mboga nĩo makĩte bũrũri ũyũ na no nginya nao magunĩke o ta mũndũ ũrĩa ũngĩ andũ aya marĩhagĩra nginya mũmbunge insurance no na mbunge itũ na gavana mangĩrwara mathiaga nginya Rũraya no mũrĩmi ũyũ ũtindaga akĩhũrithania ona akuaga atarĩ a diagnose tondũ ona dispensary ĩna ndawa kana ndagĩtarĩ ndĩrĩ hake nja macio nĩmo maũndũ marĩa tũrenda gũthondeka rũgamĩro hau na Njenga ngũmũtiri hana gũkũria atĩrĩrĩ Wanjikũ ũyũ ndarora kĩbandĩ gĩake akoragwo na mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ kayo nake atakĩmenyaga nĩkĩ arenda gũtuĩke atĩ nĩ inyuĩ mũkũmwĩra kĩrĩa kona niĩ no kĩũria ngoretwo ngĩyũria Wanjikũ nĩ amenyaga hau no nyende gũcokia nĩ ũkuona hĩndĩ ya andũ aya tau nĩ njũĩ nĩ ũthomete kĩrĩkanĩro mũno ciana cia Isiraeli tikuona itonaga ciĩna thĩna Misiri no na hĩndĩ ĩrĩa ciakĩragio itwarwo Kanani nĩ ciakararagia mutha ikaiga ona rĩu tũgũkũ tũrarĩa mana o mũthenya nĩ tũcoke Misiri andũ nĩ mathiaga ũguo na tena na katiba tithena twina na kagetũma ngoro ũguo tondũ rĩ ndathamu nĩ njũĩ Njenga nĩ tondũ mũnene wanyu rĩ arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ona waiga wega mũno kĩũria kĩu ũhoro ũcio ndũiguĩte maita maingĩ mũno hekĩte atĩrĩrĩ nona katiba gĩkoragwo gĩkĩrĩkanĩro kĩa andũ ũrĩa marenda gũikara bũrũri wao na ũhoro ũcio nĩ ũthiaga ũgĩcenjagia gwa kahinda na kahinda andũ makona nĩ tũgarũrĩre ũũ tondũ no njuge atĩrĩrĩ nona katiba ndĩngĩhananio na kĩndũ ta kĩrĩkanĩro kana Korani tondũ ũhoro wa Ngai ndũngĩcenjia uge atĩrĩrĩ rĩu tũrenda gwĩtĩkia Ngai na njĩra ĩhana ũũ na rĩu ithuĩ tũreka ũhoro ta ũrĩa ũkuona atĩrĩrĩ Jesũ hĩndĩ ĩrĩa okire athikĩrĩrio nĩ Afarisai moririe atĩrĩrĩ woka kũnina gũthũkia watho wa mutha akiuga ndoka kũwĩkĩra hinya ũngĩrora amendment citũ iria tũraiga katiba ĩcenjio rĩ ithuĩ tũtiracenjia katiba atĩ tondũ nĩ njũru ũguo tũramĩcenjia tũmĩkĩre hinya ĩteithie Wanjikũ kĩrũgamĩrĩro hau Njenga gĩathĩ nĩ gĩũke mũno na mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkũrora mũno Building Bridges Initiative nĩ kuga atĩa punguza mzigo naguo nĩ kuga atĩa nĩ atĩa mũrenda na he maũndũ maigana ona nyonete punguza mzigo mũrauga mũrenda kũhonokia trilioni 3.7 thĩinĩ wa mĩaka 5 nĩ mũrĩtie atĩ gũkorwo macira ma ungumania makorwo magĩtuithanio thĩinĩ wa thikũ 30 na appeal thikũ 21 na appeal thikũ 21 nĩ mũrenda bunge ya Senate iheo mahinya maingaingĩ gũkĩra rĩu ũguo kũhana rĩu nĩ mũrenda county revenue kana mbeca iria citwaragwo thĩinĩ wa thirikari cia matũra cirutwo rĩu kuma 15% citwarwo nginya 35% gũcia hau niho mũrenda nĩ mũrenda gĩtĩ kĩa deputy governor gĩkorwo gĩkĩeherio kabisa nĩ mũrenda nominations cikorwo nacio cikĩeherio na independent commissions nĩ mũrenda civangwo rĩngĩ commissioners mokaga gũikara gĩikaro gĩa onokorwo nĩ mekũrĩho allowance hĩndĩ ĩrĩa maikara tu matirĩkorwo na wĩra wa o mweri no rĩrĩa maikara hĩndĩ ĩrĩa maikara tu gĩikaro nona ta ũrĩa kambuni iria wonaga ona iria ciĩ gũkũ Nairobi Stock Exchange nako gũikaragwo board gĩikaro kĩa board tu ti mũndũ akona mũcara o mweri maita igana nĩ mugĩte maita maigana nĩ atĩrĩrĩ he kĩndũ gĩtagwo ndiũ ũrĩa ngũgĩta na Gĩkũyũ reasonability in law taguo ũngĩrora board ona cia kambuni iria cikaragwo na parastato tondũ no gũkĩrĩ board rĩ ndũngĩikaraga board o mũthenya gwĩ kahinda karĩa kagĩrĩire gũikarwo ka board no nĩ harĩ indo ihũthagĩrwo na watho president atĩ ũkona atĩrĩrĩ nĩ gũikaragwo hi mĩeri 3 mweri ũmwe rita rĩmwe ũguo no ti atĩ nĩ o mũthenya wĩ wĩra atĩ nĩ ũrarĩhwo mũcara haya nĩ mũrenda term ya president ĩtige gũtuĩka rĩu ya mĩaka 5 ĩtuĩke term ĩmwe ya mĩaka 7 na hena itũmi ng'ima mũno tũheanĩte ũhoro ũcio
nĩ mũrenda andũ megwĩtwo ambunge manyihanyihe kuma 416 matuĩke 147 ũcio kota kĩrĩ ũhoro wa ma nĩ mũrenda mĩcara yao ya ambunge ĩgũithagũithio president mũrauga aheagwo ciringi 500 nake mũmbunge aheagwo ciringi 300 nĩ ũhoro wa kupunguza mzigo no twende muno mwiroreri witu uthi na mbere na gutwandikira namba itu ya SMS hau nio 2288 no twandikire Mike Jenga Facebook na Derito Ihora Facebook na nyingi Charles Munywi yes on Facebook Honorable Charles Munywi Honorable Charles Munywi ne ndo haria hakugwa meri ngweheria Facebook ni ende miroro wa weru Facebook na Twitter @CPA waweru @CPA waweru twaririe reke twaranirie giathi nigioke jamba ya wira punguza mzigo nituka harigu ni twauga maundu macio mothe no tukirora Wanjiko etayari kupunguzirwo mirigo kupunguzirwo mirigo gwiciria andu metayari kunyihirio mirigo na kiuria kiria chairman hiya gutucokeria ungithikiria maundu macio mothe wauga hatire mahutĩtie county ko ni kuonania gutire murigo e county ati MCA 1450 maikare oro uguo senetari ya 47 maikare mareo 47 governor maikare mareo 47 andu aria marakaragia governor fiu ni deputy governor my brother ha maka propose wicaguragire deputy governor uri urenda mbeca ikauma ona kwina thagatho eno tugietwo ni ona tukagieka ni horo wa counties andu kuthira mbeca na njira iria itagirire makauga ona hatari na mutaratara specific uria megukigo horo wa prudent financial management niguo gutuma mbeca ciogere kana muthurire mwega wa mbeca niguo gutuma muongerere keri makauga ciume kuma gicunjĩ gĩa 15 kiria twikirite katiba-ini minimum tondu tikuga ona governor ndangiheo 35% kana gicunjĩ kĩa 35 thaa ici no watho-ini twekirire ati ndakanyihirio kunyingukira gicunjĩ gĩa 15 kĩa mbeca iria tukirogotete no makamongerera igoka 35 gicunjĩ kĩa 35 magacoka magathii oro hau makauga CDF ira mwita CDF riu ikorwo iradomisairwo hare thiini wa ward utuike ward niyo unit ira riu yokuria wa matura andu acio makenio hau njuge atiriri in my honest opinion niguo ndigakihana ta ndoerera na muthuri no kagirwo no gutwerethera muno ucio wake tondu mwena wake thina uria ni ndinaguo na punguza mizigo ni umwe tu ati ni mundu wathire agikara thi kana andu magikara thi makirora uhoro wa kucenjia katiba na gicunjĩ kĩa 20 na 257 article 257 iria ya uhoro wa popular initiative kana kugarura katiba na popular initiative no muhaka wa signature ciaku watwarira IBC yacihitukia utware thiini wa county assemblies ihitukio ni county assemblies itanyihire 24 kogwe mekire maundu mothe ma gukenia county assemblies tondu maramenya magia na county assembly 24 gutiri undu ungi bill yo na certificate ira kuheanwo ni every speaker ya kwithini twahitukia yathi national assembly kana senate ona maguithia tondu mekuvutira iguthie kwi president na president ndari na choice whether ni aguithio ni national assembly na senate kana imwe ya houses icio yathi kwi president ndari na choice no muhaka activate process ya referendum kuo kiria mekino makinyihagia muzigo ri manyihirio na guku rugongo no haria makimenya manyihia matikona kura cia county assemblies na ndirauga ni county assembly ina murigo kana ndiri na murigo no korwo ni andu legitimate na genuine no, sorry ndiga kuthera legitimate korwo ni undu genuine tungewira atiri ako ni kunyihia murigo uyu ri niki kiratuma ni marekirira muno kuria thiini wa thirikari cia matura gitumi ni kiu to be honest ati mutaratara uria menaguo no twikore referendum-ini Munywi na twikore referendum-ini nigucia Mike Nejo ni gukunengera muthigi na ni gutirithia kuma hau but there should be a reason na explanation niki kiratuma ati ndunanyihia MCO no mwe ona uga ward ni gituike nicio unit ya development no ndukiuge ward icio inya ikarugamirwo ni mundu umwe kana ndu tocio niguo tunyihia andu tondu MCA ena office nena mundu wa wira ena secretary ena mushahara maga kunyiha onikio ona mundu ona umwe taboruga meo hau hekiuria Njenga ukuriti yes ni muingi urenda kana ni ateti tondu ngirora nyamu eno
ndimwite wa mbere nĩ mwahuthĩkire kurehe illegality hari githurano mundu akahotwo njenga na akarega na akaga gucoka mukirehe gacira mugithati uhoro ucio koguo no gutwira uhoro ucio na takwatuika thaa ici noguo murenda kuhuthika na njira ĩmwe tu ya BBI itari na legal framework itondu riu ni tutanoka kuria tugucoka kuri munyui njenga kuria ni muingi kana ni arume marenda kugayana ite muingi ta ruto ndirari nyiri ngiceha mitiri muthuri ta kwa inaina ndarari uhoro wa gatiba muingi ni arume maragayana ite muingi ri tutana thi tondu tukwaria cia BBI turaria ru thaa ici maika njikiri uhoro wa punguza mizigo kana andu ni marenda kunyihirio mirigo muingi ni urenda kunyihirio mirigo na muingi ni urenda andu mathitwo na thiku icio 30 na makorwo maapirite na thiku ingi 21 ati mieri iri githira wi njera uhoro waku urikite ti urekagio haha ningi ugathiuruka uko na makari manene uri uraturaga uga frustrate process weterere githurano gya 2022 aroria magoka mago save from that na judiciary ikaraga tare mwete taramenya uri ereka now maybe you talk about that daisi tuna thina wa revenue allocation ndio wa Supreme Court ya ikarire thi iki-interpret katiba na njira tagire but that is a story for another day gauga atiriri gutiri mundu tarenda kunyihirio mirigo yo na andu makoro andu ni matura manegenaga ma MP tha ici maroge no maretia mbeca ari amwe makiuga mogero andu ni anogu ni maundu macio mothe I am agreeing with all those things my problem is ako ni kunyihia turanyihia mirigo ri na ndukariga no every process no ikoragwo na interest na andu mena interest au atiagaga of course tondu icio igakiheo andu no gauga twacoka oro haria twari ati murigo no anyihio na kumwe wongerereka mwena uri ungi and I think that is a major concern to no gukorwo nayo. Number 2 bill ino ya Mike tuturaga ni ndu ithurano ndũnaigua handu mahutia electoral reforms ni kitoni kiama kiao gitingenda horo wa nomination ithondekwo cia haria tuhuraga mateke na guku guo Kasarani tukahura mathanduku na mateke kuria mheshimiwa Murathi atwiraga githurano nomination tigo cia kiambani tondu mwena wakwa gitiirwo nigiguku kungi ni giathakirwo na nari thino otongoria wa kiama ni kugwa ndagoire no igwa rigi ikira maundu mane maingi wandu tangire kanjokia makotagia munegereria muthingire no waku na mwagithio muno muthuri ti ndongo wa inaina na kauga ati the elephant in the room aroria ni weno has devolution enshrined in the constitution been implemented uria devolution ihetwo uhoro wayo thiini wa katiba ni huthikite uria iritwo akauga has functions been fully unbundled costed and devolved devolution ni ukite uria katiba yariti uhoro wayo akauga has old order sector wide institutions laws and governance systems reformed to accord with the respect devolution to remove carry uhoro wa parallel kana duplication ya functions akauria tiriri niki gitumaga ati thutha wa devolution national government civil service and wage bill has been increased akauga why is the national government ministries and sector-wide parastatals stroke corporations whose functions were devolved why are they still being allocated huge budgets orosi Kenya bia na ndongo inaina to ni oria ciuria njega muno very nice no tikuga icio wa iziti njega no ndenda twabe turikanie nake tondu akirio haraihu haha ni tukuona maundu macio ndongo oria ri ni maundu ma bata muno no he undu umwe ni ona tungithondeka watho uriku no tuthie na mbere gucagura andu matarenda kurumirira watho turaga njira tanona bururi uyu ri kuri nyamu itagwo twaninite horo wa provincial administration yothe na ndiri katiba-ini ya Kenya ona riu no ni yathire gietherwo njira igicokio na iriaga mbeca nyingi muno bururi na ndiri handu constitution-ini tondu bururi wacagurire gukorwo na national level igire cia thirikari national na county na ni hari njira ugithoma nginya article 6 uhoro wa collaboration ya thirikari ciere no hote ku deliver services hatari provincial administration no ni undu wa mentality ya leadership iria yekuo ri makona ta he kugia vacuum magieheria system iyo which is not true iyo ni ngarama imwe kwanja igieherio nene muno na iyo ni administrative problem ndiri constitution ini guthie kwaga nyamu ta icio parastato araiga ci devolvetwo
nä å horo wa ma functions cia cio cikä tau he nyamå ä tagwo Coast Development Authority, Lake Basin, what nyamå icio ciothe functions cia cio cia county ciagire gå korwo ininätwo no tondå administration ä no kuma mweri wa mwaka wa 2013 ndäagire kwamba gwä ka atä rä rä kwamba kå review what nä kä debrecatwo na devolution kä parastato-inä kana kä institution ingä twambe tå cenjie uguo niguo tuokire kugĩa na wage bill actually ona problem ĩrĩa nene ya wage bill ti constitution yeika management problem nĩ management problem tondu ũngĩaka understand system ĩrĩa ũraruta wĩra nayo na bũrũri ũyũ nĩ wagĩrĩire kũgĩa na president ũrĩa thiaga ta mũhunjia ũrĩa akuaga kĩrĩkanĩro akuĩte constitution tondu gũtirĩ kĩndũ gĩtongoragia president wa bũrũri tiga constitution na president angĩkuaga na ũkamuonaga agĩthiĩ kũndũ guothe akuĩte constitution agĩthomaga to gũkua tu bũrũri ũyũ no ũrũngare tondu tũngĩthondekaga nĩ gũkorwo na resistance ya kũrũmĩrĩra watho bũrũri ũyũ resistance yani andũ makarega kũrũmĩrĩra watho na ta rĩu ũguo rĩu nĩgetha ngũciria ndarĩkania na andũ yambe njoke he mũthuri he kiugo aikirie haha ũguo na Kenyambe njikara wega nĩgetha gũcokeria he kiugo kuma 2017 ithuĩ twerirwo nĩ twahũthĩrirwo no reke Nyambe ngũcokerie ũngĩkorwo gwĩ kĩama bũrũri ũyũ kĩanarũmĩrĩra watho ũrĩa wandĩkĩtwo no thandwe he macira marĩa twa involve namo 2017 to kwa na macira maingĩ so macira marĩa mwa involve namo ya bothikĩrĩrie to interested parties marĩa twathire tũgĩthitanga ithuĩ twarũmagĩra watho no twarĩkia gũcinda watho tondũ mũingĩ wamenyeririo atĩrĩrĩ kwĩragwo atĩ kwĩ mĩena ĩrĩ tukerwo inyuĩ mwatuĩka Jubilee project twaikaranga inyuĩ mwatuĩka NASA project na ũngĩrora kĩhoto harĩa kĩrĩ ta rĩu gĩthurano kĩa mbere gĩekwo rĩ ithuĩ twathire Bomas nĩ twaheagwo form ciĩtagwo 34B tukanengerwo cigacainwo nĩ andũ atatũ a IBC ĩgacoka ĩgathiĩ mtandao-inĩ ĩgekĩra form cia constituency o 34B ĩyo ĩna serial number ĩmwe na niĩ mũndũ wa mbere wonire ũguo tukiona atĩ gwĩ constituency ciarĩ na result maita merĩ tukiona ũguo so gĩthurano kĩa mbere tukiona ũguo ona ODM ona NASA matiarĩcire icio igoti-inĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tweka audit itũ ithuĩ ona tũtiaririe twĩ Bomas tũtioigire no tuoka twacoka wabici tukĩũrania atĩrĩrĩ tũronire atĩa tukiona tukĩra jaji tukĩbera atĩrĩrĩ he constituency ta Kuresoi he Bahati he kĩ tukĩmahe example icio tukĩmoria tondũ kwanja tũgũhũthĩrĩte sampling na ikahana ũũ rĩ ici cina result maita merĩ rĩ ũngĩoya ĩrĩkũ ithuĩ twathire kũria igoti na ũngĩthikĩrĩria petition ĩrĩa twathire Supreme Court wakiri witũ oigire atĩrĩrĩ ithuĩ tũtinoka gũkũ kũvinga declaration ya Uhuru ya president no tuoka kũria atĩrĩrĩ andĩkĩrĩirwo atĩa hĩndĩ ĩrĩa twarĩkirie gwĩka ũguo na gĩthurano kĩa naribayo na ngwĩciria gĩtingĩanaribairwo korwo thandũ ndĩarĩ ho tondũ kĩsi ya NASA yarĩ wishy washy ũrĩa ndĩarĩ na magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kĩanaribairwo rĩ tũgĩtwo nĩ andũ othe inyuĩ mwĩ project ya NASA na manama ithuĩ tũtiarĩ project ya mũcoka mũthii igoti-inĩ rĩake thikĩrĩria ũndũ ũmwe twarĩkia ũguo rĩ igoti rĩgĩtua atĩ gĩthurano kĩu nĩ gĩakanjwo tũcoke kĩharo rĩngĩ andũ mehaha metagwo IBC matongoretio nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo Chebukati rĩ magĩthiĩ makĩoya makĩandĩkithia he ngathĩti ya Kenya Gazette makiuga candidate nĩ igĩrĩ na gĩthurano gĩkĩ ũngĩrora katiba ya Kenya gĩtiarĩ runoff gũtirĩ result cia kanjwo gũtirĩ mũndũ wacinda twerwo tũcoke o ũrĩa tũrarĩ ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ tukimandikira ABC tukimera iyo gazeti murandikire tamba imumikanje mucokie candidate ciothe na mucokie kuru au court no mutia considered defeat inywe tabothikiriria twa consider defeat githurano gitariho tondu mukire tabothikiriria ni uria twaigite atiriri tabothikiriria twaigite atiriri hatire kiama kingiuka kihanike twina kura 30,000 tuone kura milioni tuone kura milioni 5 kana 6 uguo ni twetikirite na tukoiga no tukiuga atiriri o statement iyo yongimietha tondu andu mendaga macagura guthoma handu hamwe tukiuga atiriri no maundu maria me githurano-ini giki maria magikorwo matagiriire ri ni tukwaria uhoro wa mo thutha tondu tureka audit na wethe statement iyo eginya website-ini yitu twarikia uguo ri ndoi atiriri kuhotwo ti uru tondu githurano gikagwo nigetha uhotwo no gukorwo ukirumira kihoto kwi bata kana tiguo kana mundu muhote ndaragia kihoto mundu muhote ni ari right ya kihoto
inde tiguo nĩ right ya kwaria kĩhoto tukirumira kĩhoto kĩa watho tondu gũkũ ndũrĩ njĩra ĩngĩ ũngĩetha kĩhoto tiga watho-inĩ otherwise njĩra ĩngĩ ĩkoragwo ĩ ngero na nĩ tuonete hĩndĩ ya yothe watho ũtanarũmĩrĩrwo nĩ ngero yũkaga rĩu rĩ gũgĩũka twatigwo ballot-inĩ ndagĩtarĩ Ekuru Aukoti atigwo aikio nja wa ballot-rĩ tũkĩandĩkĩra ABC o njĩra civil tũkĩmera cokiai ndagĩtarĩ ballot-inĩ na twamũhe thikũ mũgwanja marega gĩka ũguo tũkũmũtwara igoti-inĩ o kawaida yao makĩrega tũgĩthiĩ igoti rĩrĩ rĩtagwo Supreme Court tũkĩmandĩkĩra tũkĩmera tũrenda interpretation yao ya judgment matwĩre nũ wagĩrĩire gũcoka tuhetwo nginya rũtha na kesi ga certify agent muthenya ũrĩa cira ũcio waiguaga twathire tũgĩkora bench yarĩtwo no gũtirĩ judge mũndũ ũrĩa wĩ kũu igoti-inĩ aika nĩ maragane na kũu chambers-inĩ agĩtũmanĩra mawakiri nginya media inyuothe nĩ mwatũmanĩte waihũire andũ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wagĩrĩire gũkarĩrĩrio nĩkĩĩ gĩatũmire gwĩkwo ũguo gwathio ningĩ akĩona ndagĩtarĩ ndakĩrĩ ho tondũ nĩ twakĩrĩ na wakiri akiuga nginya ndagĩtarĩ athiĩ nginya James Orengo mawakiri maingĩ marĩ kuo Mũtũma wakiri witũ arĩ kuo ũkĩrwo atĩrĩrĩ agĩstrike kesi twauti akiuga atĩ kesi ĩyo ndĩgũthikĩrĩrio akĩanjia gũtuĩka tarĩ advisor witũ atĩ no tũthire tũgeke petition igoti-inĩ no ithuĩ tũtikũragia kĩndũ gĩtagwo constitutional interpretation tũkũragia ũhoro wa interpretation ya judgment ya Supreme Court to Supreme Court judgment yayo ndĩngĩ interpretwo ndĩngĩtaũrwo nĩ igoti rĩngĩ Kenya to nĩyo nene ndĩngĩtaũrĩka nĩ igoti rĩngĩ akĩrega rĩu tũkĩhũthĩra waronge tũkiuga reke tũthiĩ high court tũthiĩ twethe interpretation yani kĩĩ kiugaga gĩthurano kĩerũ nĩ kĩrĩkũ kiugaga atĩa article 140 ya constitution tũgĩthiĩ ningĩ tũgĩteng'era thutha wa thikũ igĩrĩ twarĩ igoti high court no kĩhoto tũretha ithuĩ tũtirera mũndũ tũthiĩ barabara tũgakaga tũgere ngero tũgĩthiĩ twathiĩ twarũĩrĩra ũhoro ũcio na twathikĩrĩrio rĩ Jubilee nĩ mavingaga cira witũ NASA nĩ masapotaga cira witũ no hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire ndagĩka ya mũico nĩgetha wone andũ othe nĩ igeugeu rĩ hĩndĩ ĩrĩa cira witũ wokire mũthenya ũrĩa watuirwo rĩ ta thikũ igĩrĩ mbere Ekuru acaragio taũni ĩno yothe Raila Odinga Mudavadi Kalonzo othe makĩmwĩraga rĩu tondũ ithuĩ nĩ tũroima tũtirathiĩ rĩci-inĩ ĩno hĩndĩ ĩngĩ onawe uma Ekuru akĩmera niĩ ndĩ wakiri ona ndirĩ mwana siasa tu ndĩ wakiri no ũndũ ũrĩa ndĩreka nĩgetha mũndũ ũngĩ bũrũri ũyũ ndũkanekwo ũguo rĩngĩ akĩrega rĩu mũrarũmĩrĩra watho na rĩu rĩ mũrarũmĩrĩra kura iria cianyu ngiri thate tamba thikĩrĩria ngwĩre ũndũ ũmwe ona rĩu ũikarĩte haha nĩkĩ tondũ rĩu nĩ wathomire ũkĩneneha gũkĩra ũrĩa waiganaga hĩndĩ ya waciarirwo mũndũ athiĩ akĩongagĩrĩra ũgĩ ndagũthikĩrĩria ona thikagĩrĩria gũkũ nĩ tũthikanagĩrĩrio na ndageria kwĩyũria atĩrĩrĩ Njenga president ena 8.3 million itiguo Raila na cigana milioni mũgwanja 7 point inyuĩ mwena ngiri thate na acoka oiga atĩrĩ wendaga tu o mũigue wega interpretation no mũtirafinga ona muonete constituency cirandikĩrĩra ithurano maita merĩ rĩ mutira concede mutira support at president nyandikĩrĩirwo gũtagĩrĩire no na atĩrĩrĩ nĩ waiga wega mũno no nĩ twagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ watho ũthondekagĩrwo mũndũ mũnene na mũndũ mũnini rĩu ũngĩanjia twanjie kũroraga watho no ũroragĩirwo he mũndũ ũrĩa ũhotanĩte rĩ mũndũ ũrĩa ũhotetwo rĩ nĩ akĩaga agĩrĩire kũhinyagĩrĩrio ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ gũkorwo wĩ mũnini kana kuga ona ta wĩ mũthĩni ndwagĩrĩire kũhũthĩrwo watho wĩ tofauti na mũndũ ũrĩa mũnene ũkerwo we ndũrĩ kĩrĩa wĩ nakĩo we ndwagĩrĩire gũkorwo na justice ndwagĩrĩire kũrorwo wega nĩ watho wagĩrĩire gũtema no gatinia mĩena yothe kũrĩ andũ othe nĩgetha twehere debate ta tũtirihere ũhoro ũcio rĩu rĩ ndagĩka ya mũico rĩ ndigagũtinie rĩ he ndagĩka ĩmwe tu twambe tũikĩrie tũrĩhe maĩ tucoke tamarĩra yake mũrĩ asante sana nĩ ndĩrona andũ matwandĩkĩire hi Mike and the crew punguza mzigo amendments are very good but you can take this to the World Bank they will not see the light of day period nĩ mũndũ gwĩtwo Kama ekũrĩa All Kalau ũcio ũngĩ akauga punguza mzigo nĩo tũranyita mbaru ihinda rĩu rĩakinya Mwangi kuma Kahuti Murang'a County tũgũthiĩ na mbere na gwĩkĩra SMS yanyu hau ũrĩa ciroka he mũndũ auga morning Kimũrĩ morning Mike and Derito and the guests we would also wish to have less governors thanks na nĩ tũkũria kana
nĩ mũthiĩte kũrĩ andũ tiga harĩa inyuĩ mũrarĩrĩria marĩa mũrona marĩa mũrenda nĩ mũthiĩte kũrĩ andũ kũmoria nĩ atĩ ũngĩ mũngĩenda tondũ nĩ ndĩrona mũndũ ũngĩ akiuga ona MC acio nĩ aingĩ mũno mũno twambĩrĩirie na itũmi ithathatũ igĩthiĩ gĩkinya 16 nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria andũ o hanini ke tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene